twamukire na tukunyite ugeni guku ni gwa Gikuyu TV ni rucine rugirwagirirwo muno makiria ni rucine rwa tariki 18 ni mweri wa gatumukana wa December na ni mwaka wa 2000 atalira tukoro tukinikiriria mweri ni uyu wa December tuigire mweri wa January nyene tukimuhoyaga tukinyanerie thiini wa matuku maya kana makereka maya matigarire ma mwaka uyu rucine rwa omuthe thiini wa tafari ya Gikuyu rucine ni twakinyanira tukuhonyeria maria mari thiini wa bururi mamwe makiandiko thiini wa gatheti ici maria mangi tukimarunga matari thiini wa gatheti ici no gututokoria tutokoragia muno makiria hari maundu maria mahandikite thiini wa bururi thiini wa ikereka ria mathaa 24 thiini wa tafarira ya Gikuyu rucine muthi wa gatano koragwo jikarire giteki handu ha Moses Kanyira wigiraga mathaa ma hwaini kuma thaa imwe nginyagia thaa 4 cia utuku na nigaikira ithaa-ini riria kiroko nigetha njikire iratu ici ni tukorwo tugitithania ikinya gwa ikinya tafarira ino moroto wayo akoragwo ari uria wa kumurika maria mahanikite bururi-ini tugaga ni social economic na political affairs ni maundu megie uthii wa na mbere na ukuria wa maundu megie ureti na utongoria na maundu megie maundu maria marakuhutia weta wa jiku maundu maria makuhutia maundu megie mici maundu megie mikarire maundu mothe na tafarira yo mothe ni tafarira ya mwanya muno makiria tukwamba kurunga maria mari thiini wa gatheti citu rucini wa muthi na ciongo cia gatheti rucini wa muthi nirakimenya ni ihanaine niki ihanaine tondu tuko wa gukia umuthi mathaa ma thaa 5:30 uguo gavana wa keri wa kaunti ya Nairobi ni Mike Mbuvi Sonko eronirio murango ni bunge ya Senate MCAs kana senators migoina mwaja handu ha senators ni mari cikaro-ini cia bunge hwaira magikindira kuingatithio kwa gavana uyu guku 16 makigeria kumunyitirira no ende rui kana migogo irateretha na irakorwo imihehu muno makiria arakorwo agithairirwo na momarerure maroire baroneka matigi mutaithiriria na arakorwo agithererio ni rwero ruru rurambiririo thiini wa bunge ya kaunti ya Nairobi riu thiini wa ikereka ria mieri iri kana ya twire ukorwo igiuka speaker wa bunge ya Nairobi ni Joe Benson Mutura niwe gavana munyitiriri uguo Nairobi ri turete thiini wa ithurano nini cia ugavana na munini wake bahitia ni ati tutikoragwo na munini wa gavana Nairobi uguo twina kibaro ya uthi thiini wa ithurano nini oriri kwina direct igie BBI nikimio kiria niki kwa ithurano cia kuria county-ini kana county-ini ya kwa icigo bunge kia Msabweni na cigie ODM ni nyandike thiini wa gatheti ya The Daily Nation na urikiru muno makiria kiama iki ni gutherera kiratherera naguo urugari na utongoria wa gavana wa county ya Mombasa niwe Ali Hassan Joho kana eta the Sultan wa Mombasa urio kana onaguo ni gutherera uratherera uhana tonyitiro ni mareruta yo wa Sonko maya theni rucini rwa umuthi gigutira fathiini wa tafari no toni kugerera Gikuyu television na kugerera 0721893311 rucini rwa umuthi gikwamukira na njira kurikanite muno makiri gitoka mawanya uthi kireka ria mbere tukwariria na maundu megie gatheti na maundu megie uteti na utongoria na maria manikite thiini wa kimi kireka ria keri tukurora cigie maundu megie micini mwaka ukoretwo murito muno makiria no maya moderi hihiri mici ikoretwo ihana ate ni thiini wa ikereka ria keno ria mbere dina mudogo itu Wandu ne yakinya Dan Wandu kweli wate horo wa matuko rucini rwa umuthi kama na ngai ni agitwara hora kiroke haha na tugithome maria me gatheti-ini tukimenyithie guthikiria Gikuyu TV uria kwagithie bururi tondu Nairobi ni njaga rio ni garoka kuma kuria ngo-ini ria coka nirio haria nirio ya hiuthia ciende guthikiria Gikuyu TV kuhakuhiria gucia njung'wa nigetha twaranirie na ndakimugeithia muno na ndakenoririe coka wa Gikuyu TV nima gatheti ni hanaine rucini rwa umuthi na gatheti iraria maundu megie muthuri witagwo gavana wana hau kafere runo tugire uguo ni gavana wake wana hau kafere wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko gatheti ya The Standard irauga na kiguthuko ni ukande kodo no gwekira kanyamu karia kari kamuti na gaturumu haha the ukio ni kiguthuko irauga fired na irauga senators voted to remove populist Nairobi governor Mike Mbuvi Sonko after intense question during the second day of marathon hearing. Aware Sonko, who was a shadow of himself, took to his defense. Juicy and the little dirty revelations emerged from both parties. Gatheti ya The Nation iraga impeached ne shegie gavana uyu wa Nairobi. Gatheti ya The Standard ikafisha na kegie gavana uyu agiike thiini wa kifuva gia takataka na akoneka
maundu ti mega na muthia wende tonali naye hakaiki na ukajira na ukatikirira kinyi ati Nairobi andu ni mahitirie na wonekana hata runyita gutongoria uyu wa gavana uyu mbaru hihi were urathikiririe cikaro ici ciothe citono wakithani uracithikiririe kinya tuku hakuhi gatagati niki gikironire ni mari kiragiririe gavana uyu akorwo akinyuka ndwa mbere gatonde tuge na gikuyu rugire Muchemi akorire mukungi so ni ko ni atinda kana turiti acemete uruti wake wa wira kuya kaunti ya Nairobi nake mukungi akunga na njira ya yagereire no mukungi tha ici finally no wateithika koguo Muchemi ni abakunwo moko na maguru juge kurade na maundu maingi muno marehetwo kuri Senate ni ma MCA a Nairobi na ndiretire rakiriho ni uruti wira wa Sonko ni wa pesa mutumia na mwale na mathire bururi anaja makanaja kawe na mathire Ngai Sonko haria ndagerericire na nĩngwenda gucokeria wakiri ũgĩtwo Ndegwa Njirũ ngatho nĩ tondũ wakiri ũcio ko tũrabatara mawakiri ta macio arahota kũria ciũria na mataretigĩra gĩtũmi nĩ gĩkĩ wakiri Njirũ aroragia Sonko ciũria Sonko tiga ciũria aratira akiuga Mr Speaker sir Mr Speaker share ginya maseneti makarũgama makamwĩra just address ũrĩa kwagĩrĩire aina hinde itũ mũthenya wa ira Sonko na korwo ni aroragio muthenya wa ira kodro akiaga ni agire ugite uturi uri nduma nigetha ndakaroke nyumba-ini ya Senate thaira ucio tuko arari governor no thita cigikinya arari yahuragira waiti tuthi muna ndakuria nginya hindi wengi amurie maica maria araikara mahiana atia njuge undu wa mbere ni aroririo nginya kiwanja kia Dandora stadium ya Dandora tondu nowe kambuni yake na ndanaka tondu Njirũ aramuragia yes or no Magagenda Dandora concrete niki shuma warehire kana ni mahiga ndarahota nginya gucokia akorio no arehire akauga ningi cira uri kuri kinoti kuri haji EACC koguo muthenya wa ira Sonko waina ine na muno na ciuria nginya igi arahotire nginya gucokia ni ciramuremire na nukuona nginya wakiri wake niwe Kinyanjui nirageragia ningi gukira nigetha ahota kumuteithiriria akamuherera akamwira he kiugo gucokia nigetha ucoke wiohe akamwira botia na kiuria kiu akamwira akiuria ciuria hara close exam akauga ni he kiuria tangicokia nyamona ni miui nyamona nyingi ora ira ciratebagwo kana ira cirarehagwo thiini wa Senate volume 10 volume 6 orio akauga maundu mani ndimoi koguo muthenya wa ira ni no njuge ati andu a Nairobi ni marakenire ni tondu ni mathite makanoga Sonko ndagerericire tondu ko Sonko riria athiria kineana 4 things hari thirikari Wamaro wariho na gisaini ni acokire ningi aguka agituhenia ati we ari muriri ni kuboco bocirwo na ramenyire asainire ki imagine gavana uria tucagurite tukamwe gitio ni urugamirire Nairobi acokie ugati we ndanamenya asaini ki agire ni ambire kuheo kanyamu keheri reke njugona ndika Jameson akiheirwo ngugire atana ingira ni ambite gukuneyoko no ngiriria Kamau ona aria makinyuga ndeke ngwire ndungiuka ati ona public ucoke ugage ati wasaini undu utaramenya ni ata wasaini hau ni wambire kwihingica undu wa keri ni mangerekanire muno na Mbadi marutithanie wira no undu wa kwihura githuri na gwitua ati we atiri undu ungi ni Sonko uria twere MP Sonko uria twere Senate riu ati niwe governor the king na nginya gatheti ya muta the king of the drama muthenya wake no akinye muthenya wa ira wa mwico njuge atiriri gito ya Sonko Nairobi ni kwa kore nginya utarutuka wira Sonko ni hacokire ningi kuratuka heceki yagireire gucokio Central Bank kana hebe sije guko cigicokio Central Bank milioni 287 akoyuka ni ciacokire we ndrare sure as a governor na no wagiro korwo ari maitho baitu magutwara mbeca akauga ni ciacokire no nake wakiri ne aragitari aga muno ni tondu warana na evidence ira njiganu Sonko ningi ni acokire rorio thabari ya mwari guthii murimo na mwari athire ona official duty ni arauga atiriri we ena maratathi no nake mawakiri kana kaunti ya Nairobi nirarikitie karora ikona kweli mundu ni athire na mbia cia huthikire hari trip ciake hari mikarawa na kuria ciari cia kaunti ya Nairobi
ni ngona kweli kama gwa ekoro fiu mana maundu ma Sonko turona imanga bana maria maki tutarerwo wira wa thirikari ora mararuta ni ngona bururi uretwo kaiywo Kamau kiria gitigitwo no miri no ituratuna nayo wajeni no athikagiria cikaro icio clip irathakirwo ya governor akieria na umwe wa maabitha kaunti ya Nairobi na irari na mĩario ina giconoko muno ona ũgĩthikĩrio kaigua tũtangĩenda gũthikĩria governor akieria akĩuga ciugo ndũrũ makiria cia irumi na maundu matiganĩte tukira integral leader ya Sonko rĩu tita governor role ũgĩrĩki wake ta mũtongoria ine harĩ na ciũria we urutu wa Sonko thĩinĩ wa Nairobi Kamau ndararĩ governor arĩ wiki Sonko ararĩ nĩwe DCI Sonko ararĩ nĩwe judge ararĩ nĩwe pastor nginya wa kũmera atĩ matige ũici he clip ĩrathakirwo ira ĩrĩa kada eho ya ICT nĩ ahakĩte mbeca thĩinĩ wa county na Sonko nĩ ahotire kũrecord statement yone na athakirwo kũrĩa akimwĩra wachana na hiyo kazi wewe ni kijana mdogo na mimi sitaki tufurutane na wewe niye ngona asarida iyo ti njira ya kwarĩria muici kama ureke ngwire mbeca cia county ciraiywo na ndio kwĩrorera ucoke huragire mũndũ thimu handũ hothie wina evidence ati uthie kuri kinoti umwire oni yite no ucoke mũbute wĩra tondũ we no mwandĩkĩte Kamau Sonko ningĩ na harĩ ningĩ clip ĩngĩ ya wĩra ũrĩa Sonko rĩraingĩrire andũ arĩa akorire marĩaga na kidero tondũ nginya nĩ areragwo atĩ every day Sonko nĩ agĩrwo 5 million no nĩ andũ a Jabu Pay aramara utamaroti makamwĩra wewe mzee namna gani utakufa maskini sisi tutakuwa tukikuwekea milioni 5 kila siku bado Sonko nĩ ararekodaga andũ acio kana marekodire igona reke gwĩre bũrũri ũyũ agĩkorwo kidero tondũ nĩ agwetirwo nginya hau nĩguo marĩaga rĩ gwĩciria kinoti nĩ agĩrwo thaici gũkorwo magĩana na thaici kidero nĩgetha tũmenye atĩ reke gwĩre Kamau gũtirĩ mbeca cirogotagwo Nairobi every day mbeca iria ciyagwo nĩ andũ a kanjũ nĩkĩo gũkũ bara ona tũtingĩaria nĩ mũndũ mbeca iria ciathire tũkĩrĩha magoti na ngacoka ikia mũhuko na no nĩ nginya bado no tũronio clip ĩngĩ athiĩte gwa kanjũ county wabici agakora andũ arĩa mararogota mbeca arĩa me wabici mena mbeca thogithi-inĩ na nĩ makorire na 30 million koguo andũ acio every day nĩ marogotaga 50 to 60 million per day ona bũrũri ũyũ ndũkĩrĩ mũtongo ũtarĩ wa haraka Kamau maya nĩ maũndũ marĩa kaunti ya Nairobi ĩrĩa tũgeragĩra day to day life ithuĩ tũratinda gũkũ tũkĩongerwo parking ya ngari Kamau nginya kĩoro Nairobi gũtirĩ gĩa tũhũ nĩkĩo irio ciothe nĩ kanjũ na arĩa angĩ mĩkora tondũ no ndĩmetire mĩkora amwe ao nĩo marehagia kanjũ ya naire andũ one makĩheo na maheirwo no Sonko tondũ thaa ici ti governor ũyũ no wamaheire cioro icio marehagia andũ arĩa marĩ ake magums marĩa marĩ ake niĩ nguga atĩrĩrĩ Nairobi nĩ ĩrabatara kũrorwo na ritho rĩngĩ atĩ leaders icio tũgwetha tondũ nĩma tũrehe mũndũ ũramenya Nairobi nĩ kuga atĩa na mbeca iria cirarogotwo per day ona kaunti ya Nairobi kĩagĩrĩirwo nginya gũkombaĩra thirikari mbeca igĩrĩ ndogu ona nginya ĩraikuhĩria thirikari tondũ mbeca iria aragota every day nĩ mbeca imwe nyingĩ mũno no kwa account mbeca icio nĩ thĩna mũtheri hau nĩho ciraigwo Sonko nĩ mũndũ arĩ ngumo mũno makĩria ngathĩti ya The Standard nĩ yandĩkĩte rũgano rũu na ĩkaheana gacĩra ka Sonko kuma mwaka wa 2011 nginyagia mũthenya wa ira mũthenya ũrĩa ararĩkirie gũkorwo akĩhagũrwo na harĩ mũthirito wakwe mũno wa President Uhuru Kenyatta na magĩũka wega mũno nginyagia rĩrĩa rĩa ICC nĩ atwarire gĩcanjama kũrĩa ICC nĩ kũririkana jetwo style yandĩkĩtwo Sonko na andũ na maũndũ maingĩ na nĩ kũrĩkana nginya rĩmwe nĩ ahũrire President nĩ mũrĩki kwenda andũ mendaga kũingĩtwo na gũkũ South B na President akĩrũgamia maũndũ macio ministry ya maũndũ megiĩ ũrĩmi rungu rwa Felix Koskei hĩndĩ ĩyo na akĩmwĩkĩra loud speaker na President akĩrũgamia maũndũ macio megiĩ ũikarĩrithia wa andũ nĩ ũndũ wa mũgũnda wa AFC na nĩ kũrĩkana thabarĩ yake nĩ ĩkoretwo no kũrĩkana thĩinĩ wa ikereka rĩake rĩa ũtongoria wa President he andũ mahanĩte marahokanĩra mũno makĩria maũndũ megiĩ ũtungata wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na icanjama ici cia Sonko na mũthia nĩyo President maiguithania na Sonko rĩrĩa tũrĩ igoti-inĩ
arehe general padi nigetha mateithanie wira na maundu macio mana watu ira makinengirwo padi arute wira namo kuririkana maundu mararituhire Sonko arega guthainira padi besha hihi gaka niko dukarari gacira gake kamujie na hihi mafu yake rari njure kuma riu aregire guthaina besha ici tukambiriria background ya Sonko mwanake munini tondu mundu wa 1975 na twakigwira rwaro rwake form 4 account yake ni yana na milioni 5 atahau kama ugo na tukiaria ma ona kono no ruto ala tukigwa nake akirithithie guku akitoga na guku onake agithoma na milioni 5 kama ugo ona githomo giake ni ndugi atiriri Sonko akoretwo athiete wega mena thirikari matwanite wega no ake no wekanga na mage gitumi kire ginya mahitania president ikore bodi ya ribano Kenya president tondu gatheti yubite samano so ko Sonko ndo gothe ne ndari ha president ha deputy ha raia ko gatheti ka head decision chote newe uraririo gwathiri Sonko kono magirithia kana bali amutaire besa ono haya arahitairie na hau roho barakere okurega ati gusaini besa nigetha utungata wa Nairobi na mbere ngakikuria atiriri kweri Nairobi no arage guthie na mbere no ndo wa mundu umwe ahasa nigo igatiriri uyu muthuri niwe werianiria tondu kono maikari na badi na coke aikarete kuoneka muno miaka yake 5 ni gianina ngiarikia nigetha tuone ati turi twaicagura uriku riu tha ici nikio kingi kana face yake njeru tukure muthenya muci wa Nairobi tha ici ne speaker anyitere 90 days alasina kenya kirisainire wira wa Sonko reke ngura na kono thikiririe wira uria marutanagia na mundu uyu ni mundu atutange mwira wena githuri giake na meciria make uguo ni gwarenda gutawala Nairobi ngona hau bara ni kwirambiririe nene hii Nairobi ni kwenda mutongoria hana ate tukaga ringi tukwenda CEO tukwenda manager ndungihota guruta wina Nairobi uri CEO kana we manager tari politician to theatrics cia politics thini wa assembly ya Nairobi ugatwika no nginya korwo wi maundu maya mothe ni tukwenda mundu wina maundu macio mere quality icio ciere cia utongoria na ringi politics to nacio utongoria wa governor ora tukiwa twenda CEO hari ona siasa ukuhota kumanuva maundu ma mere ate utongoria wa Nairobi kama uturabatara o mundu wina wisdom kana ugi wa Ngai peke yake mundu kwenyihia mundu guthikiriria mundu kuona mathina ma andu Nairobi mundu riciragia kaingi na kaingi reke acerere itura iria mena cio acere korogoco agerece mathare na kibera ona mathina maria ma andu maragerera Kamau no gutihindi tugwetha CEO ati wa Nairobi CEO aya tuonigia ati mararuta wira kana maciia ciara tunire thirikari ya Jubilee ne maheo wira na ingi matirahota Kamau ni ndakwira Nairobi rabatara o mundu wina uge wa Ngai peke yake ni gutoria Nairobi na mundu utari na mwitio kana mundu utari na maundu maingi ati kumukinyira ni thina ni mundu wa andu ni mundu kuota kwaririria na andu na ni mundu kuota guteithĩrĩria Nairobi thina wayo ke wa muthia tukirikiria maundu megi Nairobi ri ni guoga ni koyagwo mbeca ni kurogotagwo mbeca nyingi muno cia magoti every day na temptation kana ringi mbeca ici cirogotagwo nicio cigutwaraga thiini wa maundu macio roga megi ciiko cia ukumania no tukurora ati maundu megi bara ya ukumania Nairobi tondu kigina ni kiingi na ni kia muthenya na ti muthenya thiini wa ndagika kiraikira kiingi na tokuga combination ni nyingi irakurege kuira hena kaofa gaka tukira ku balance na tone mbeca cironeka ri ni irahungikore kugeira hari mutungata ma Nairobi reke njuge ona ngiragia uru wa Sonko na wega wa Sonko ri ari ona wega wake ni tondu kiaria uria mukiri ni arageragia kurora mbeca citigatue kuigwo ni ayangi we ona kiendaga muno maundu make ona mari chini kwa chini ona kono ona akireaga tondu mbeca ici ciothe Kamau ti ati kuga ati ona ndari na kanua gake guciona ngimera hota kuruma riri ekota kumeria ngima itangihota kumera na nja yoneke Google Nairobi mbeca ici rugotagwo pande ni mbeca imwe nyingi muno iria cingagira kuria ni ronyete mbeca cia Nairobi tige guthia kuria county ni ciagwo ni KRA iragia parking na niyo cokete thaicio no guka kinya buruburu niyo iragia ukithie tauni nukuigwa mundu akanywe kwira rihangana inya tondu mundu wa KRA ata guka na ngari rukuherwo no kwina cartel iria
citagitikira kuma kuria City Hall tondu ndu citureta cirite no cio turaciria nginya migunda ati mundu uria wakua nicio cimenyaga mugunda uria wi aido nigetha ati maruta taito makwenderie nikora mbici mingi guku Nairobi andu no kurira mararira ni mugunda ni arirwo na ukithia City Hall nduhaga tutimenya niki mekaga hau njona gwandu no kurera kama ungikora broker iria ci hare City Hall na thutira cirekera na kiratu no wone kweli bururi urata uguo hau tauguo na matira maume hau maparking-ini parking ikoragwo ihurite ati wewe ukioneka torenda kuingira no bakurio urenda atia nigetha broker ino kunyita guoko tondu ni we mundu uria thiini uria mariaga no tuge broker icio ciambe ciihutio andu acio me hare City Hall ni guthie wabici ya betherio ifagio wega piu mundu wothe ni ambechunguzwo ni DCI we kono rute mbeca cia kauti kama inuka no wakondo rite ikara wira ni kiurutike nigetha ati service Nairobi tuko tukiona mai tuturago tuheagwo mai wiki imwe muthenya umwe nundu wa katero ni bado irio ku ni tondu niranyitana na andu abo ahoro amenjete mbeca ni aragira nikio mai turaheona nation ni ngora bururi u Nairobi ni turirite na ndiyo twakaira tondu matito iguaga riu ni ihinda ati ona gavana uria uguka amenye mathina maria mandu Nairobi maragerera na maria mekuo nigetha ona agituteithia kia mucio nikigie badi hihi muthuri uyu niwe kihonia kia Nairobi ni hakwa reke njuge ni tondu mujeci na ndanakwira na ningwira ni no nyende ma-OCPD na ma-OCS makoragwo ati mundu umite ku jeci ni tondu nginya ruhonge rwa borithi rugie na mitugo na hadafu na ndirakwira uguo Kamau ni maundu maria tugeragira everyday muthenya ngakwira atiriri kihonia kia Nairobi ri kingihonio ni mundu kuruta wira ataretigira mundu aruta wira atarahurwo gathimu mundu aruta wira akimenyaga watho uria wikuo ni kuona badi aheo mbeca ya kuruta wira na gavana ko tugwithura gavana ni makahota kurutithia wira na badi na wira no kurutikaga ga Nairobi nima ndio tombe tuikirie tugicokereria tuthie thiini wa karatathi hena rugano rwa karatathi ngathiti yo yaku karatathi na bainya korwo ndirahitia wigie uteti karatathi namba 5 wigie siasa cia kiama kia ODM na uria kurari kuria mwena wa ni hau karatathi namba 6 it is end of the road for the Sultan Joho. Karatathi namba 7 nayo ni ODM server confidence crisis after huge loss in Msabweni. Ni ciege siasa kiumia giki ni kurani na uteti muno muno makiria kuria Msabweni na ureticio kuri maundu wonanĩtie megie kiama kia ODM kuria gicua-ini muno makiria kigi hihi kiama kiu ni kinyitithĩtie kana ni gitete grips kana kunyitia uria kiranyitĩtie gicua-ini na gĩgatuĩka ati no ugeni ta muciĩ wa kiama kia ODM wauma kuria Luo Nyanza roga Mombatha ni muciĩ kwa ODM no ni kuronekana ta matete megutha maria marari na muna unyiti baru wa kiama kia ODM kana unyiti baru wa muingi ama marauga ati kiama kia ODM gucenjia gwake hari kuruira ihoto cia andu a Mombatha ciĩgie migunda oya ukorwo ni undu uria hiwa ya ukorwo uracokirie megutha kana unyiti baru wa kiama giki thiini wa ithurano nini cia kuria gicigo kia Msabweni ku Independent Party roire makiria maundu kiroraicie na koitire thiini wa gatheti kwari ndaigano rekithio kwari ndaigano kuria Gaturi Murang'a na kwari ndaigano guku mwena wa Kahawa wetani icio ciothe Jubilee irarite ciayo no iroirio gitikimwe niki kiratuma ciama ici njeru itoikaine cioe utongoria central hihi muingi ndukenete kanete kurathi thiini ikireka riri ngiriroka uko ni Waikũyũ TV ni tafarira igugumia ya mahota kana tafarira ya Gĩkũyũ rucini kia tureka ni kuhinya maria mari thiini wa gatheti citu na dereti nene muthenya yo ingi Mike Mbuvi Sonko ni arahaundu hwai wa ira tugikia muthenya wa umuthi toguo waigua ndano andu auga muthenya wa ira thaa 5 hari gavana no gwikinya thaa 5 na nuthu uguo thaa 5 na ndagika 35 araguaga gatua kao gavana arari forma kana arari wana hau kabere na Nairobi kuma ari tukugera njira iriku ni uguo Daniel auga ati tukorwo tukicagura mundu wina wigiriki na muno makiria korwo ena maundu megie character cia utongoria kuma na iguru kana hihi ri ni CEO kana ni politician ni mokite Kidero ali CEO ali manager agigatithia kirori ki ena maundu matathiaga gatukire politician nake no shirana ni tamu yake hihi riu njira ni iriku tugeretie CEO tukageria manager gacira kana Nairobi ni kariku hihi ndamathire nene ungumani hari Nairobi toguo ndane arauga na hihi ri General Badri niwe mwihoko na gitugi kia ikaria Nairobi
kerekaria kerere njira Gikuyu TV rucini tafarira ni Gikuyu TV kana Gikuyu rucini muthina bego tukenera kugerera 0721 898 kana twali kura wa Gikuyu television twashikirithini wa hida itali show makiria